Etwacokereria mukiro uyu ungi wa Taukirwo twacokereria ngatho cia mwanya ni guthii na mbere na kunyitana na ithui umuthi kira twenda gutararia ni ati kaunti iria umite kana thirikari ya kaunti yaku iri no hoti wa gukomba mbeca nje ya bururi otoria bururi wa Kenya wikaga kuhitukira ruhonge rwa kigina bururi wa Kenya ugathii wakomba mbeca mabururi-ini ma nanja mabingi mangi mana kuja kana nginya guku bururi-ini kaige uhoro ucio ukoragwo ukioneka torakuruhanio na thirikari nene no ona thirikari cia kaunti ona cio no cihote gwika uguo kuringana na uria watho wa gatiba ugite na ucio niguo undu uria kaunti ciho ciganona irekarie tugutararia gatari kahinda gatari haraya no kaunti iria togoretie hari mutaratara kana hari uhoro uyu ni kaunti ya Laikipia irenda gukomba muigana wa ciringi bilioni 1.16 kuhitukira ngombo itagwo bond na githungu kiria githiaga na mbere ni ati thirikari ya kaunti no ithiaga ikahoya mbeca kana igakorombera mbeca kuma kuri aigithia maria guku bururi-ini kana nginya mabururi-ini mangi mananja mbeca icio ikuhuthika hari gwaka mitaratara itiganite ya uthii wa na mbere yoikene ta infrastructure bond ni ya gwaka mabarabara indo ta mabarabara darasha kwaramia mataoni na nginya indo ta demo ona gutuka kaunti ya Laikipia ni etongoretie hari kaunti ingi ikoretwo na itanya ria okurumirira gacira oga ka kaunti ta cia Makueni Bungoma na nginya Githumo na ciothe ciitikiritio ni watho wa gatiba gicunji kia 212 kaunti no ikombe kuhitukira watho uyu wa gatiba ngurani ya kaunti ya Laikipia na kaunti ici ithatu na kira kiratuma tuge kaunti ya Laikipia ni etongoretie hari uhoro uyu ni gukora kaunti cia Makueni Bungoma na nginya Githumo ikoretwo igiteithiririo kana ikihurwo njeki ni fegi nene niyo World Bank nigetha cianjie mutaratara ucio wa gukomba kuma na nja handu ha kwihokaga tu thirikari nene no kaunti ya Laikipia niyo nyene ikoretwo igitabania mutaratara uyu na ni gutabania mutaratara hana atia nigetha kaunti itikirio kana heo rutha negatifa na nginya ruhonge rwa kigina ithie gakombe kuma na nja kana nginya guku bururi-ini mbeca iria icokaga gucokio kuhitukira marihi ma njoherera no nginya kaunti no yonanie uhoti wa gucokia kana kuriha ngombo icio na no nginya yambe yonanie mathabu ma mahuthiro ma mbeca nigetha moneke kana ni ikoretwo ikihingia mabataro mothe na mbeca iria ikoragwo ikigairwo twina mugani goko studio uria ukoragwo tuteithiriria gutaukirwo na njira ndikadikiru ni uhoro uyu wigie ngombo kuri kaunti aigithia marihagwo marihi ma njoherera ma mbeca iria maigithia hau neho makoragwo magiteithikira ningi thirikari nene niyo irugamagirira kana kiria tugaga ku guarantee ngombo ici uguo ni kuga otoria we uthiaga fegi ukienda fegi ukombere mbeca ugathie na taito yaku ukamera nie mucokino ni taito yako ndenda mugombere mbeca cigana ona fegi na karora taito yo mugunda waku igana atia to no nginya ukombere mbeca nini gukira muigana kana thogora wa mugunda uria uratwara fegi nigetha uhote kuheo ngombo uguo noguo mutataro naguo korwo ukiruta wira no riu ruhonge rwa kigina niruo rugaga ni rukurugamirira mbeca icio nigetha kungigatuka hi county ni aremo ni kuriha ni undu wa gitumi kimwe kana kiria kingi ruhonge rwa kigina niruo rukuriha mbeca icio otoguo totararia county no nginya yonanie uhoti wa kuriha kana gucokia mbeca icio thi otorio nawo ugikomba no nginya ukurukirumirira mutaratara ucio ni maundu mariko county ya Laikipia irenda kuhingia tukurora mamwe mamo na gutuika ni makiria maria twina moha ni irenda kugacirithia tauni ya Karuga iria ri kuria mwena wa Igwa Miti ni irenda kwaramia gicukiro kia na nyuki kiri kuria na nyuki tauni farafara cia jua kali kuria mwena wa Nyahururu mwena wa Igwa Miti ona cio ni gukorwo ikiaramio na gwakwo wegega niki kiratuma mitaratara eno yothe ikorwo igitabania kana ikiriro na gikiro kinene yo ni gukorwo riria mafarafara mako mademu tauni cia nene hiyo cia kona njira yake riu andu ni mekuhota kuruta wira makiria arimi ni mekuhota kurima maumirie magetha andu ni mekuhota guthie gwaka manyumba na kugura migunda hakuhi na matauni maya na riria maundu maya mothe marahanika gwako mathibitari makanitha mathukuru ari othe megukorwo kuririkana ni marihaga igoti na njira imwe kana iri ingi uguo thirikari ni gukorwo kihota guthondeka mbeca makiria ninge thoko ya fethi iri kuria mwena wa Salama nayo ni gukorwo igiakwo na njira ya kiriu ne kiaramio makiria haya tauni ya kiriu
mwena wa kana ya Kinamba ona ni gukorwo giako na njira ya kiriu demu ya Wangwashi ino iri kuria mwena wa Marani kana kure gwetagwo Olmoran ino no imwe ya mitatereria thirikari ya kaunti gukorwo gitafuni na mbeca iria marenda makombero kuhitukira bond iria twitire infrastructure bond toro ni ya akiwa mafarafara ina indo ige ta icio. Haya, tauni ya kiriu ya kundu gwetagwo Mugwara kumona wa Socian ona ni gukorwo giako na njira ya kiriu ninge thirikari igacirithie thoko ya Matanya kuria mwena wa Tegethi. Tauni ya Naibor yakwo iri ya kiriu iri mwena wa Segera na wiyumiririe ona ku mwena wa Gofeti gwakwo tauni ya kiriu na ginya tauni ya Kararu mwena wa Umande ona ni gukorwo giakwo na njira ya kiriu. Ino no imwe ya mitatara iria thirikari ya kaunti na Laikipia iratanya gukorwo ikihuthira muigana wa mbeca icio bilioni 1.6 nigetha ikorwo gitafania maundu macio. No ni maundu mariko maroragwo nigetha kaunti itikirio kana heo rutha rwa gukorwo igikomba guku bururi na nginya nja ya bururi. Twakaba twikiri hanini wona twacokererie twina mugani mukira uri ungi wa studio ni mutaramu ohigereire maundu megie utonga wa bururi ari rungu rwa thirikari ya kaunti ya Laikipia agitara kaunti no hari uhoro wigie mitatare othi wa na mbere na ukuria wa kaunti ni ukuraga tutaithiriria gutaukirwo ni mama maundu maria ari nginya kaunti rumirire nigetha mbeca ici ikorwo ikiamukirwo ni kaunti. Introducing ViewPay Cashless. Making and receiving payments has never been this easy. Unaweza collect fare bila hassle ukitumia ViewPay Cashless till number. Pia unaweza receive payments directly kwa simu yako bila worries za reversal. So whether unalipia mboga kwa duka ama you're having your hair redone at your favorite salon or even taking a boda, ViewPay Cashless itakusort. Tembelea ViewPay Cashless agent karibu nawe to withdraw. What are you waiting for? Usiwachwe nyuma. Dial *236# today to start using ViewPay Cashless. Murega eroreri Ainoro TV itawa Bilhamaina nini goinire wiboru wa mwana we na ithe ugenda wiboru rutike skiza tuni yaku uguthi thimu-ini yaku uhihinye *811*447# noririkane Inoro ni muci wanyu othe. Itoshokereria ngatho ni guthi na mbere na kunyitana ithu thutha wa gutararia uria kaunti ingiona mbeca makiria wewe uria niki gitumite kaunti yaku ya gukorwo gikinyukia makinya maria twatararia mukiro uria ungi wa studio no riu nigetha tutaukirwo makiria kiria gitumite tuli mwaka wa 2022 kaunti ririkana cianjirie kuruta wira mwaka wa 2013 thutha wa gatiba kuhitukio mwaka wa 2010 niki gitumite kaunti ici ikorwo ikinina miaka iyo yothe no mbere ya tukinyita hureke twambe tutaririo makinya maria o kaunti irumagirira. Mugeni witu studio ni Githuku Mwangi ni mutaramu wa utonga na akoragwo agitara kaunti ya Laikipia iri yothe hari horo wigi utonga na mitata ya uthi wa na mbere hamwe na nginya uteti. Karibu sana bwana Githuku kwa Inoro. Asante sana no wega muno muthutu mucoki niko karibisha guko na kukijuria tuke tutaririe mibango ya tukinayo thank you muno ni twatararia na tuga kaunti ya Laikipia niyo iri haria mbere hari horo wigie kaunti gukorwo gietha mbeca makiria ni maundu mariko maroragwo hari kaunti nigetha iheo rutha kana itikirio kwanjiriria wetha mbeca nanja kana nginya guku bururi no wega muno kwende undu wa mbere ni atiriri
mitaratara ĩrĩa kwenda gwĩka na mbia ici rĩ no mũhaka ĩkorwo nĩ mĩbango ya maendeleo ciĩtagwo capital projects ndũngĩkomba mbia cia gũthiĩ kũrĩa na rĩkĩo infrastructure board na rĩkĩo kuona ta rĩu rĩ Laikipia tũcagũrĩte gũthondeka mataũni mataũni twambagĩrĩria na physical plan then wabangĩrĩra wega rĩ andũ makiura mekwenda gũikara kuguo rĩ no mũhaka kona projects kerĩ nĩ atĩ no mũhaka ũkorwo ũkĩonania wĩna mbia cia gwĩka atĩa no ũhote kũrĩha ta rĩu mũtaratara nĩ atĩ mũthiaga mũgakĩgĩa mĩbango ĩyo cia CC wa finance kana minister wa kĩgĩna agathiĩ cabinet kũria kana ĩmwĩtĩkĩria kombe mwaka agĩtĩkĩrio then mũgatwara project icio kwa wananchi ta rĩu twathire mĩcemanio 19 nginya 20 gũthiĩ gũtarĩria wananchi atĩ twenda gũkomba nĩ wĩtagwo public participation thutha wa hau ũgagĩtwara report iyo ũgagĩthiĩ bunge na kĩrĩa bunge kwenda kuona kana thĩinĩ wa budget mĩbango ya budget rĩ kana mbia icio nĩ ciĩkĩrĩte he maratathi maigana ũna metagwo county fiscal strategy paper bunge ya county ya Laikipia ũkarora kana ĩho ũgakĩrora kana ya CIDP integrated development plan ũgacoka rĩu nĩguo ũkĩtĩkĩrio kũmĩkĩra budget thĩinĩ na tondũ ona wagĩthiĩ thoko rĩ no mũhaka aigi kĩgĩna makenda kuona kana nĩ wĩkĩrĩte mbeca cia kũrĩha thutha wa gũthiĩ kati bunge ya gwĩtĩkĩria ukoya maratathi macio na ngumbaco yaku ukamatwara National Treasury National Treasury enda korora kana nĩ thiĩte mĩtaratara ĩyo kana assembly kana bunge yaku nĩ ĩtũkĩtie na mũno rĩ nĩ enda kuona nĩ ka analysis ya kana project iria ũroiga rĩ nĩ cia kana cia maendeleo na mũno handũ ngigi nĩ atĩrĩrĩ project icio rĩ no mũhaka wonanie kana nĩ gũkorwo waciaka rĩ kana nĩ gũkorwo ikĩgenerate revenue kana nĩ kũruta mbia kana nĩ gũcokia mbia ĩtondũ nĩguo kũrĩha condition nĩ atĩ kĩndũ kĩrĩa gĩothe renda gwaka na mbia ici rĩ no mũhaka gũkorwo nĩ kĩraruta mbia ĩtondũ mbia iria mũkarĩha nacio ikoima kũu ona ũkũhota gũcoka ũkĩongerera na nĩkĩo kuona ta rĩu tũgĩcagũrĩte gũthondeka mataũni tondũ wathondeka taũni rĩ andũ mambagĩria gwaka mambĩria gwaka rĩ handũ harĩa harangĩ handũ rĩ ukona ruo na andũ maraka nyũmba cia gũikara na nyũmba cia biashara maka nyũmba cia biashara rĩ andũ magoka magakombora magambia kuruta wĩra makandĩka andũ koguo rĩ magĩtũrĩha single business permit na andũ arĩa makĩrĩ kũu nĩ marenda maĩ koguo magĩtũrĩha mbeca cia maĩ koguo nĩguo kĩ koguo rĩ mbeca icio ironeka rĩ icio imwe tũkũhũthĩra gwĩka atĩa kũrĩha koguo rĩ no mwaka wonie na tondũ National Treasury nĩo magĩthiaga kũbanga ngombo ĩyo rĩ no mwaka monie atĩ mathiĩ kwarĩria investors nĩ mekũmonia kwĩrĩ wĩna mbia cia gwĩka atĩa cia kũrĩha then kuma hau National Treasury yatuĩka satisfied kana atĩ nĩ ũbuatĩte watho na nĩ ũhotete nĩ kũhota kũrĩha document ici igatwarwo gĩikaro gĩtagwo IBEC IBEC nĩyo Intergovernment Budget Economic Council mwene gĩtũ wayo rĩ akoragwo arĩ munini wa president wa bũrũri deputy president nayo kwa andũ aingĩ maroraga CRA nĩ kwenda kũrora Council of Governors ona nĩ ĩragwo ĩke comment commission ya ũgania wa kĩgĩna na gĩikaro kĩũngano gĩa Council of Governors kuma hau thutha wa ũguo rĩ ona okorwo thĩinĩ wa watho ndugaga atĩ no mwaka ũthiĩ ũtware National Cabinet tũronire atĩ National Treasury oigire nĩ wega gũthiĩ gũkĩmenyithia cabinet ya bũrũri ya thirikari koguo president na ndudu yake ama minister no mwaka na merwo nĩ ũrakomba na makomba na rĩu ũguo no nĩguo tũikarangĩte tondũ kuma ta rĩu IBEC yahĩtũkirie mweri 23 gwikia mweri 23 mweri wa 11 na rĩu kuona mwaka mũhĩtũku na rĩu cabinet iragĩikarire kiumia tũrorete kiumia ciumia igĩrĩ thiru na tondũ gũtuĩkĩte atĩ nĩ ũndũ wa mĩkombere ĩrĩa ĩkoretwo rĩu nĩ kũhĩtũkĩtio executive order atĩ no mwaka National Cabinet kana cabinet ya thirikari nene ĩtĩkĩre gwĩka atĩa rĩu kuma hau rĩ rĩu tũracokete rĩu National Treasury
ko maundu macio mangĩ nĩ tũhĩtũkĩte National Treasury rĩ CS andĩkĩre mbunge nĩguo tũhe guarantee ekaũndũ kamwe ugire hĩndĩ ĩrĩa ũgũtaragĩria nĩ atĩ body thĩinĩ wa public debt thĩinĩ wa katiba yuga atĩrĩrĩ mĩkombere yothe ya thirikari waya thirikari cia county kana thirikari nene no mwaka garantio no mwaka approve kana no mwaka ĩtũkie na kĩ nĩ mbunge na tarĩu rĩ mwaka ũcio ũrathirire rĩ hĩndĩ ĩrĩa cabinet secretary aũrĩtie mbunge ĩmũhe gĩcunjĩ kĩrĩa arĩkombaga rĩ nĩ mekĩrĩte bilioni 5 na makĩo icio nĩ cia county koguo tũtirona harĩ ũndũ ũngĩgiria mbunge ĩkĩ atĩa koguo rĩ tũgĩetereire mbunge ĩgĩcoke rĩu ngwĩciria kiumia gĩkĩ cabinet secretary wa treasury national treasury nĩ egũtũma hoyo ĩyo ya approval ya guarantee ya Laikipia kũrĩ committee ya finance nĩyo chair nĩwe Gladys Wanga mheshimiwa wa kũrĩ ũguo Homa Bay nigetha rĩu mũtatara ũcio kuma hau rĩ then committee gĩtware mbunge full house nĩguo ĩkĩ atĩa yahĩtũkia rĩ the National Treasury rĩ Public Debt Management Office Debt Management Office rĩ nĩyo ĩthiaga gũkomba hakuhĩ kiumia yũrie Central Bank ĩthiĩ Central Bank nĩyo issuing agent wa thirikari ati Laikipia nĩ kwenda gũkomba mbia ici koguo rĩ twagĩthiĩ thoko sisi witũ wa finance magĩthiĩ thoko na director kũgia aigithia na nĩ gũkũ na nja ya bũrũri gũtirĩ ndũĩ board rĩ gũtirĩ mũndũ tangĩgũra ona nĩ ũkũgũra tarĩu ingĩenda kũgũra ndĩ mũndũ kĩũmbe rĩ kwĩna mũigana mũnini kana ũrĩa mũnene hihi itangĩgũra na wathuga nĩ 50,000 na kĩrĩa ũkwenda gwĩka rĩ 50,000 gũthiĩ na igũrũ kũtheka igũrũ ĩgũragwo in 50 nĩ ta bando wagũra 50 ongerera ingĩ 50 nginya harĩa ũgũkinya kĩ tondũ ĩkoragwo yo auction andũ nĩ macindanaga mũndũ gwĩka atĩ kũringana na interest irenda gũcokerio rĩu kuma hau nĩ atĩ rĩu tũgĩetereire twagĩthiĩ mbunge ta rĩu ũhingũre CDS account okorwo nĩ CDS account rĩ kĩrĩa gwĩka no gũkĩaria na bengi yaku kana broker waku atĩ nĩ ũkwenda gwĩka atĩ ũkĩgũra bond iyo rĩu wagũra rĩ then mbia icio rĩ ciĩkĩrwo kĩndũ gĩtagwo special purpose account rĩu no mwaka ithuĩ ta county tũhingũre special purpose account special purpose account nĩ kuuga atĩrĩrĩ mbia icio rĩ itingĩhũthĩrwo nĩ kĩ no ũndũ ũngĩ thĩinĩ wa mĩtaratara ĩyo ĩkĩte atĩa yagĩrĩire na rĩu rĩ mbia ciakĩingĩra special purpose account rĩ to gũkĩambĩrĩria wĩra ta rĩu already rĩ nĩ tũtangathĩte project iria tũreka ta rĩu project ya Ndondo nĩ kũrutwo wĩra nĩ NYS nĩo marahirwo contract Karũgo nayo ĩna contract iria ingĩ ta taũni mũgwanja project ithano mũgwanja already nĩirekwo evaluation na rĩu ũndũ ũrĩa wa bata nĩ atĩrĩrĩ twaneo mbia ici rĩ twambie gũcirutithia wĩra rĩ he account ihingũragwo ya kũrĩha tondũ interest kana mapato ũrĩhaga o thutha wa mweri 3 na mbia ici rĩ nĩ cia mĩaka 7 tũretie mbia cia mĩaka 7 na rĩu wega wa mbia ici nĩ atĩrĩrĩ mũndũ arĩhaga rĩmwe itagwo bullet payment koguo tũgũikara thutha wa hihi wa mĩaka 3 mĩaka 4 nĩ tũkũhingũra account itagwo sinking fund ta kĩara ũgaikara ũcokanagĩria nĩguo rĩrĩa igakĩendeka rĩ ũkĩrĩhe ndũkanoge ndũgĩka atĩ no interest ĩkĩrĩhagwo maita merĩ karoka ngoda kuona atĩrĩrĩ ona okorwo ndũkũhota mũndũ ũtakahota tondũ mbia ici nĩ nini handũ matwĩraga no andĩke mũndũ ũmwe na andĩke ceki atũnengere koguo mũndũ ũtakahota kũgũra rĩ ceki ya bilioni kwenda mwigaga ũguo tondũ nĩ mwe thirikari itũ nĩ kũrĩha angĩkorwo ndũkũhota kũgũra hĩndĩ ĩyo rĩ thutha wa ũguo rĩ nĩ tũrabanga kũmĩ list kana kũmĩtwara Nairobi Stock Exchange koguo no ũgũrĩre thoko no ũgũre nyũngũ ya mbere kana ũgĩthiĩ ũgĩeterere ũgũre kĩ Stock Exchange haha watarĩria ha nĩ mũtarĩrie wega mahũthĩro ma mbeca ici na mũgatarĩria mĩtaratara rĩmwe mũingĩ nĩ ũkoragwo na guoya tondũ nĩ tũiguaga riboti cia tarĩu thirikari nĩ yakomba ũkaigua mbeca na itinahũthĩka gwaka ndamu kana gwaka barabara kana nĩ ciaiyo na ndĩna mona thirikari nene onayo nĩ ikoragwo ĩtarĩirie wega mbeca cikũhũthĩka na kĩna ikũhũthĩka na kĩna mũingĩ wa Laikipia gũkorwo na manake atĩ mbeca ici itikũiyo ũtiganu wa mũkombero ya twĩnaguo rĩ nĩ atĩ twathire o taũni tukĩmaha rũtha wa gũkomba
nona koguo ri na ni ukuona riu ri list ya project ri iria turakari na obesha iria o project kuneo ri iciuikaine na ni ukuga turugire atiriri mubango taru bureau quantities gwikaga ate wathi weka plan ri gindu githia okugani ya bia cigana ogwa kabara ha nuguthoreka maya cio the costing issues cio theri ugacigirira metha-ini kuo ndu maratara kuo okone mwe kilomita 3 rakari matigwithima muka mugathima nao kuo bia iciri kira gutuma tuge ni gwikirwo special purpose account ni ati bia icio gutiri undu ungihuthirwo ona kungiuka thirikari ingi thutha wa hindi taru August 9 gutiri hindi makahuthira mbeca ki kuo already kuri mutaratara uria wikaga ate na ni hakiri taru control budget ito ndungimenya uria andu mahuthagira bia ni ati washikira budget ri niguo uthii ushirute niguo rihe mundu ri no muhaka wire control budget utumire request yo control budget control budget ri ahitukagia kindu kiria already kira match no ria kia fadri kana ria kehetwo bia kugutiri undu ungiuka bia cia Laikipia kana bia cia body cia kuthika wega ni kumenya atiriri heka ndugire atiriri ni hida inene muno rikarite andu angi matai makomba ithure ndiri ni tukombete tondu ni county inyatu ijo chikito rating rating ndio ngithimi yaku kana ukomba ya kuona kana ni kuhota ithure kauri getumbite ni atiriri itara Laikipia ri ni tukenete muno ni mwekeo twinaguo tondu tari uri kuma ya daily twacagura ahaga kurari 2017 ri ni agakomba ku tukiamberia kuvanga ki tari uri ni ukuona tari ni to releases tari ni twakombeirwo matinga na ngari na una ni turakomba machine cia thibitari na riu ri kuma miaka iri ri tari mwaka iri ithirite ri twa andu aria matukomborithagia indo ri maheirwo $600,000 ni APSA na ni turihaga inona kuguo ri ithuta Laikipia ri thirikari ya Nderitu ni committed ati no mwaka tuonanie role model kana tuonanie kihandiko kiega ati tondu riu gukorwo na gicambia ati county itirehaga kuguo turakomiti ati kuri andu a Laikipia na andu a Kenya ati ni tukuhuthira bia icio uria ciagirire niguo andu monanie ki mone umithio tondu riri fata wa kuona twenda smart town kana damri to mahiga twenda moka magatwira ati matire ya garami na uri ma utiri mundu wakagirwa miarie undu uria wa fata ni ati twabanga town iria kwagirire okurwo thiri kuri manager tarugura taje vi kuri twakite kwa thakarari ni kuri manager na wira wa manager ni kuruta wira na huria biashara na andu amatura kumonithia ni mibango iri kumangigia nayo niguo mahote kuhuthira wagiriri uria wikuo biashara na kuhe andu anini wira ni muuga kana ni uga ngombo na mukorwo mukimuthira kwa hinda ria miaka 7 thutha ucio mwanjie kumiriha tio 7 10 kana ihinda ria ngombo ni miaka 7 no rumia kugituiga kana 6 no ati interest urihaga maita meri mwaka thutha wa 6 no ti mundu wagoro muthiri tukariha thutha wa miaka 7 thutha wa miaka 7 county no ikare gikombaga fata ikorwo ni ariha tomo ko betel miaka 7 no tari uri kuona ri kira tomo tukombe 1.16 billion ni tondu wathugaga ndungikomba makiria ya gacunje ka 20% ya iri kiria ya audited account tari audit ya ya mwisho tutanathie thokori ya 2018 2019 na iko tukira kutwari 6.1 billion 6.8 billion nikiro na tukikate tukomba bia nini ni uri oria turathi tari ni kuona rating yo muthiri na hau ni gwiciria no kwenda kuga ni ati gido na rating itu ni improvete uria moigire ni atiriri atukiaria horo wa rating ni uhoti wa county ni uhoti wa county tagithimi ni credit rating uhota gukombero na gucokia mbeca ici very credit rating itu ni agirite na kiria gitumite yagirite ri ni gukorwo ati revenue ni turathi tukorogota mbeca nyingi kuma kuri andu ahauria biashara thini wa Laikipia na services ira tuheaga andu na gukorwo ati ni turihaga mathire pending bill ni nyihite na gukorwo ati Nderitu ni aratongoria kwagirire na undu wa muhimu ni ati ni turakire handu aria makagate kwa njira nguheruga
county na ungumane kana wici wa mbeca ne hinya muno county ekinyie gikiro gutiri mundu ngiraga ugigitikira gukombera na hura tukwira ati kuguo ri ora tungiongerera mapato maitu ri ona 2024 no tukombe na niguo tugikaga tuguthie na tondu riri umenya atiriri na kaundu ka bataga gukomba ni ati gutiri hindi thiini wa Laikipia budget itu ri twikona billion imwe ya gwika maundu ma bata nikio turakomba twike maundu ma bata erehe umithio tucoke tuthie mbere hari kiuria iteko ndaturiki itakuritie ru ni ruo rucio rwa county ini thiini wa thiri municipality ni kombaga Nigeria state ni kombaga thiini kuguo no mwaka otora thirikari kombaga national government kombaga ri ithui county nyingi gutiri hindi ungieterera andu no kuigwa tariu ri no turaka town cigana 13 riu ri tugika normal budget process ri tariu imwe tugaka miaka kena kuguo ni ati ni tuguthie tukionaga county igikomba kuma thoko bia cia maendeleo muthia governor ratwirorera ungimwira atia biguru ria maundu maria egwika nigetha nake akinye gikiro giki well no mwaka ni weyumiriri gut first ukoro kuma Kiambia nugi atiriri yugakomba waga ni ukomba ri kuwa ambirie kurandi thirikari yaku uria kwagirire na tondu ni ugoka gwikwo ki rating na muno ni atiriri ndugetigire gukomba in fact wananchi makenete muno twathire magetoria ati ndondo riri twakomba ri he mundu woka kuruta mburi yakwa kiugo tukimerasha kuguo nugu wagirire ningiriri umenya atiriri wetikira gukomba ri no mwaka weteke gutuka scrutinized andu aingi ni gwitigira metigagira gukorwa ati kwi andu meguka maroro uria wekaga ati kurorwo mahuthiro ma mbeca ni tiga gwitigira wega ni kwiyandika weyandika umenye wagea wakomba ria mbere andu angi mekwambiri guka tariu ri ndikurikana ria twambagiria horo wa leasing twanire makiria haku ya mwaka twetona bengi gutukombera kuma ria twakombeirwo kuma bengi matinda makihora murango ati ni mekora gutukombera bengi muno asante sana ucio ni mugeni itu guku studio ikaneta githuku mwangi ni mutaramu wa maundu megie utonga na nginya uteti agitutararia uria county igihota gwikuria igikomba no county niguo ihota gukomba no nginya etikire guthurimo mihudhurire yayo ya mbeca ugu ni kuonania gutina wici wa mbeca na no nginya gukorwo gutari na ugumane koguo ino na njire mwaka nengi ni guteithiriria county gukura na kunyihia ugumania twocokerie ngatho cia mwanya ni gwitikira kunyitana ithui thiini wa Taukirwo eretitu muthenya wa muthi twina mwihoko riu ni wa Taukirwo iguru rigie makinya maria governor waku agikinyukia niguo county yaku ikure yana utuko mwega ni njitago muriki wa mucoki na handu-ini hari othe matuma mohoro maya maukinyire twocokerie ngatho cia mwanya ni gutucagura utuko mwega wa ngari wa macari niwe tuma nake ari mumemerekia witu thiini wa metha itu yo tauri na njira ya cieko